na kiria ODM marekire either makimenyaga kana matekumenya ri ni guikia Sifuna nja wa kiama kia ODM ri mareko mahitia maria thirikari yekire mahitia maria President William Ruto ekire agiikia nja Rigathi wa Gachagua. Mundu ucio wa muikia nja ri ni kuhe wahe mihumo ya muoyo uteti wake. Undu ungi urahanikire muthenya wa ira ri ni ati andu kwiyumiria kwa andu ethi mucemanio-ini wa mutongoria mwithi kuracora mbica ya riri ni ta andu ethi manogetio ni utongoria wa andu aria akuru. Riu ni mambiririe kuhimbiria utongoria wa andu ethi. Kaundu gaka ni sustainable? Riu niko twetereire tuone, tondu riu gathi uria karathi ni kuga atiriri ati a Kenya ni maingirite system-ini ya riri ni tuguka guthikiriria na tutirabatara mbeca, turabatara o kuyukia mwihoko kuyukia riri policies ciaku, kuyukia mirugamo yaku ya uteti. Na tungithii barabara iyo ri andu aria uteti wao ukoragwo utirereirwo ni mbeca magakorwo na ihinda iritu muno, tondu ni kuga atiriri andu aya ethi ni mahe ateti othe na mundu wothe urenda giturwa a platform jigananu ya guka kwiiturura. Na at the end of the day riu hau ri it is the person with the best policies, mundu uria ungihota guchangamsha crowd kiu uwinaga. No riri moving forward niki Sifuna agika na ngwiciria hau niho muthikiriria etereire uthathauri ucio. Moving forward thiini wa presidential matrix kuingira gwa Sifuna ri kurathararia atia gitama. Yes. Rigathi wa Gachagua ri ndakoretwo akihitha, akoretwo agitwira atiriri presidential arithmetic yao mathabu mao moteti ni kunyitithania ruriri rwa Gikuyu, Ikamba na gwetha ki Maathai. Ndakoretwo akihitha, koretwo akiuga uguo king'ang'a-ini. Yes. Sifuna ri ndarariria mathabu ma Rigathi. Sifuna ndari na bata na Gikuyu, Sifuna ndari na bata na Sifuna ri andu aria maramuyukia na makamuyukia Sifuna oka kurigitha backyard ya Raila Odinga. Na backyard iyo niyo President William Ruto akoretwo akimatha na kio giake giothe. Uguo kungikorwo na a third force thiini wa Sifuna hatari nganja igoka kugayania mathabu ma President William Ruto. Na mangigayania mathabu ma President William Ruto ni kuga atiriri thabari yake ya gutetera giturwa gia president 2027 shesheni hakuhe nawe.